Kanitha wa Gatoreki no warugũririe mũtaratara wa kũngania mbeca mweri mũthiru ĩrĩ njĩra ĩmwe ya guteithĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũrĩ hatĩka-inĩ, na nginya rĩu nĩ mahũthithĩtie mbeca kahĩri. Mũthikabu wa Diocese ya Nyeri Antony Muheria ũrĩa warugũririe mũtaratara ũcio akiuga nĩ mahotete kũhe andũ 1,000 irio. Witũ nĩ gũkinya mirioni 100 no tũkinyĩtie mirioni 10. Kiumia gĩthiru nĩ tũrateithĩrĩirie mĩciĩ 1,000 o mũciĩ tũrahota kũmahe 2,500 cia kamũtu ga kũmatindĩka mweri ũmwe, na kiumia-inĩ gĩkĩ ona no tũkũhe mĩciĩ 1,000 o ũcio nĩ ta kuga 2.5 million. Akwaragia rĩrĩ amũkĩrire ũteithio wa mbeca na indo cia kũiga ũtheru kuma thukuru wa kothi cia moko wa mũkũrũ-inĩ kũrĩa mathabuni macio mathondekeirwo. Turagĩthondeka in a workshop na turona nĩ wega kũrehera kanitha nigetha because they are doing for us, they can access the public during this time. Nĩ ũramenya thirikari nĩ raici maũndũ ma hygiene mũno. In fact kinya hygiene gakoni it is coming now with a cost. Rĩu tureciria kinya ta thibitarĩ mũndũ wothe akĩingĩra no nginya angĩthamba. Nĩ wĩra wa kanitha make sure andũ gakoni thibitarĩ ciao. Muheria nĩ orĩtie aikari gũthiĩ na mbere gũteithania hĩndĩ ĩno bũrũri wĩna moritũ maingĩ. Na angĩkorwo wĩ mũrathime ihinda-inĩ nĩ akũririkana aruna aitũ, arĩ na ariũ a ithe witũ arĩa mena bata, rekei tũtikamatiganĩrie. Nakuo ũthaya bamĩrĩ 1,200 nĩ itanyĩtwo kũgunĩka na ũteithio kuma mũndũ kĩũmbe thutha wake kũruta indo icio kũrĩ mũingĩ. Heana irio cia kũrĩa, o ũndũ ũmwe na indo cia kwĩgitĩra heho, na nĩcio indo ta mĩrĩngĩti na kĩndũ gĩgwĩtwo ta thermos. Tondũ nĩ tũgũkũ ihinda rĩ twerekeire mweri wa 7 ũyũ tũgũthiĩ na wa 6 nĩ kũheaga mũno. Koguo bwana wa Mbũgũ ainaina na arata ake nĩ marecokanĩrĩirie meciria marona tũgĩteithagia bũrũri nĩ tũrabatara gwĩciria ũhoro wa kũrĩa tumĩte. Mũnini wa County Commissioner Othaya Henry Ochako akiuga atĩ nĩ kũrĩ na andũ mahatĩkĩtwo mũno nĩ mũrimũ wa COVID-19. Tuko karibu 13 ambao wanaishi kwa shida, maybe wanapata chakula kimoja kwa siku, na ambao tunaweza kuomba wale wahisani ambao wako sehemu mbalimbali ya nchi hii ama wale ambao wanatoka katika sehemu hii yetu waweze kuleta misaada na kusaidia wale ambao wanaishi katika hali ya hoehae. Handũ-inĩ ha Inooro TV de County ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.